So, na nyinyi mwache piga kelele sana. Mwache kelele. Tuheo rwimbo nigetha twambĩrĩrie gĩthomo. Na nĩ tũkũria cio please tugetekera gũthiĩ na kũu mbere tũtige gũikara mũno gũkũ thutha. Twatiga mĩanya mĩingĩ na kũu mbere. Andũ nĩ maremwo nĩ gũka na kũu mbere. Koguo tũkĩina rwimbo rũu twĩtĩkĩre twĩkindĩre itĩ ici na kũu mbere. Nigetha arĩa megũka macereirwo matonye itĩ ici gũkũ thutha. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega rĩa mbere. Kwaya. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ ndĩarĩ njega ta mbere. Nĩ horo mũthera ikaraga atithagie kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũga Jesu datwahire mũrigo wakwa wagĩrĩtie korona mwĩrĩ na kĩheo muoyo wa tene. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Ũguo nĩguo Mwathani tũiga atĩ nĩtũkenaga nĩ ũndũ wa mwĩto waku na rĩrĩa watwĩta ta mũthenya wa ũmũthĩ tũke nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũkũgoce na tũgũkumie na ningĩ tũgũcokerie ngatho na ningĩ tũigue mũgambo waku Ngai. Na Mwathani nĩgetha ningĩ tũkwĩre mabataro maitũ twakĩrekeria moko-inĩ maku twakwa Mwathani ũgũtuoya moko-inĩ maku rĩu ũgĩtũtongorie thĩinĩ wa service ĩno ya gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mwetha Ngai tuone wega waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani ndamũgwata ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rĩu tuoka nĩgetha twĩcokanie tũrehe magongona maitũ kũrĩ Ngai tũkĩmũgatha nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake. Arogĩtwĩtĩkĩra na etĩkĩre ũtungata ũyũ witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ awa nĩ njĩhĩtie igũrũ na kũrĩa ndiĩ nĩũcoka wĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũkagwate gũcirithia ndungata yaku amu gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu mbere ya maitho maku. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩtũkwĩra andũ aingĩ twĩmenyagĩra waganu waitũ maingĩ na tutikanamagwĩkĩre kana tũmaithe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmũimbũrage na ngoro ihirete na ikamũrũmĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtigage kuoya tuonye mũhuro wa metha yake. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai tũkwĩra andũ aingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ tutikanamagwĩkĩre Ngai ithe mwene hinya wothe no tũmũimbũrage hingo ciothe ithe witũ wa igũrũ. Nĩ wega tũmũimbũrage na ngoro ciĩhore ciĩnyihĩtie na ningĩ na ihoro iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka nĩtwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ inyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria Ngai nĩtwĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte hamwe kumugatha muno nĩ ũndũ wa maũndũ mega tũgwatĩte moikoimĩte moko make, ningĩ kũmũgoca mũno twatwo nĩ gwĩka, na ningĩ ũthikĩria ũhoro wake mũtheru mũno, ningĩ kũmũoya maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, nĩ ũndũ wa maroho maitũ,
Ndio cio reke itoke muthaitha ithuĩ twĩnyihĩti na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nigetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe witũ wa igũrũ tuhoya ihua rĩa kwĩnyihia tukiugaga twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tugatua ta mbũri ciũrĩte. Nĩ twĩtie maathani maku matheru na tũtikĩte marĩa matwagĩrĩirwo gwĩka na nĩ twĩkĩte maũndũ matagĩrĩirwo gwĩka na ngoro citũ ihato itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ hinyamarĩku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o twĩra Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha tũrĩa tũkũrũmĩrĩre tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩkagocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe we Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no nĩ enda atige waganu wake atũre muoyo. Na ningĩ roheire ndungata ciake hinya na watho nĩgetha imenyithia ciĩra andũ ake arĩa maherete na marĩa makirwo mehia mao. No okire na kĩaria mehia ma andũ arĩa maheraga nama na ningĩ ametĩkagia ũhoro wake mũthenya matarĩ mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkĩmũthaithia atũme tũhere nama na Ngai ũcio atũhe Roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie. Na ningĩ atũme mĩthiĩre matukũ maitũ marĩa matigaire tuĩke mĩtheru na nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twĩ hamwe tũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo atũrutire kũhoya tũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtue mũthĩ cia gũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ o tũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia ndũgatũe magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai wa gũtũhonokia Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Gocai Mwathani. Ithenya rĩa kũina Venite tũheo rwĩmbo. Rwĩmbo namba 67 buku ya Ngai nĩ theru. Buku ya Ngai nĩ theru ĩteithagia gũthinga nĩyo kĩrori gĩakwa O handũ hothe nĩnyonagĩrĩria ndaciarirwo mehia-inĩ tũra njĩhagia ndĩkĩo nje ndĩ mũthĩ nĩyo ĩnyonagia njĩra itũ ithuĩ andũ a thĩ ningĩ rĩrĩa twarĩte Mwathani agĩtũkwĩra wendani wa Mwathani tũwonaga mbuku ĩno we nĩarutire muoyo nĩguo atũhonokie. Mbuku ĩno no ĩndaraga ũrĩa ndĩrĩthiaga ĩkoya kwaya muoyo nĩguo nyendage Jesũ mĩthĩ yothe ya thĩna. Mbuku ĩno ndĩonayo ĩkuuga ndigetage njikare thĩinĩ wake ndetĩkia watho wayo ndakua ndikona nduma ngona ũtheri mũnene harĩ Mwathani Jesũ. Tũrũgamĩte oro ũguo thaburi ya 111 thaburi ya 111 gocai Jehova gũcokeria Jehova ngatho na ngoro yakwa yothe ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru ona kĩũngano-inĩ mawĩko ma Jehova rĩ nĩ manene mũno nĩ magwĩcũranagio nĩ arĩa othe mekenagĩra nĩ ũndũ wamo
wĩra wake nĩ mũtĩĩku ona nĩ mũkaru, naguo ũthingu wake ũtũũraga wĩ mũrũmu o kinya tene. Atũmĩte maũndũ make ma magegania matuĩke ma kũririkanagwo. Jehova-rĩ, nĩ muuma andũ na nĩ wa matha maingĩ. Atũire aheaga amwĩtigĩri gĩa kũrĩa, kĩrĩkanĩro gĩake egũtũũra akĩrĩkanĩire o kinya tene. Nĩoinire kĩrĩndĩ gĩake ũrĩa mawĩko make mena hinya, nĩ gũkĩhe magai marĩa marĩ ma ndũrĩrĩ. Mawĩko ma moko make nĩ ma maũndũ mama na ma kĩhoto. Mataro make mothe no marĩa mehokeku, nĩ kũrũmio marũmĩtio kinya tene na tene. Nĩ kũtuo matuĩtwo nama ona ũrĩ ũrũngĩrĩru. Nĩ akinyirie kĩrĩndĩ gĩake ũkũũri, kĩrĩkanĩro gĩake agagĩkĩkĩra watho, gĩgĩtuĩke kĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩamũre na ningĩ nĩ rĩa gwĩtigĩrwo. Gwĩtigĩra Jehova nĩkuo kĩrutũrũrio kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Arĩa othe eki maũndũ makuo nĩ ũgerereri mwega wa menaguo. Ũkumio wake-rĩ ũtũũraga wĩ mũrũmu o kinya tene na tene. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũtuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Ithomo tũkũrĩona Petero wa mbere 3 tũkwambĩrĩria 8 kinya mũico. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1380. 1 Peter chapter 3 starting from 8. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ, inyuothe gĩagai na ngoro ĩmwe na mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta mũrĩ a nyina o ũmwe, na mũtuĩke oima andũ ona mũikarage mwĩnyihĩtie. Tigagai kwĩrĩhĩria ũru na ũru ona kana kwĩrumĩra mwarumwo. Nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwetĩirwo, nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gwĩkenera muoyo wake na eyonagĩre matukũ mega, ũcio nĩ arigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwake rũtikanoige ũru, na mĩromo yake ndĩkanarie ũrongo. Ningĩ nĩethemagie ũru-inĩ, ekage o wega, nĩacaragie thayũ o nginya kũũthingata. Nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ arĩa athingu, namo matũ make magategerwo mathaithana mao. Ĩndĩ arĩa mekaga ũru-rĩ, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomĩire. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na kĩyo gĩa kwenda maũndũ marĩa mega, kaĩ mũgagĩkwo ũru nũ? No gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩkorwo nĩ mũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tigagai gwĩtigĩra maũndũ marĩa marĩkagwo ma kũmũmakia, no ona kana mũtangĩkage. No thĩinĩ wa ngoro cianyu tuagai Kristo Mwathani mũkĩmwĩkagĩrĩra. Ningĩ ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩharĩirie gũcokeria mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩmũũria gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa mũtũire mwĩrĩgagĩrĩra, na mũmũcokagĩrie mũhoreire na mwĩna gĩtĩo, na mũikarage mwĩna thamiri gĩtegwĩcuka, nĩgetha mũngĩkorwo mũigĩrĩirwo andũ arĩa mamũcambagia mĩthiĩre-inĩ ĩrĩa mĩagĩrĩru, mũthiage nayo mũkĩhikagĩra Kristo maconoragwo. Tondũ rĩrĩ, nĩ kaba kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩka wega Ngai angĩkorwo nĩguo endete-rĩ,
kũrĩ kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩkaga ũũru, tondũ Kristo nake nĩ anyarirĩkĩire mehia ihinda o rĩmwe, ũrĩa mũthingu ithenya rĩa arĩa matarĩ athingu, nĩgetha atũtware kwĩ Ngai, agĩkĩũragwo mwĩrĩ, no ha ũhoro wa roho agĩcoka gwĩkĩrwo muoyo, agĩthiĩ ena muoyo ũcio na roho, akĩhunjĩria maroho marĩa matũire mohetwo, o marĩa maremire tene, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ametereire akirĩrĩirie matukũ-inĩ ma Nuhu, rĩrĩa thabina yakirwo. Nayo thabina ĩyo nĩyo andũ anyinyi, nao no andũ 8 mahonokeire thĩinĩ wayo maĩ-inĩ. Naguo ũhoro ũcio nĩguo ngerekano ya ũrĩa wa inyuĩ mũhonokagio rĩu nĩ ũhoro wa kũbatithio, na ti ũhoro wa kweheria o gĩko kĩa mwĩrĩ, no nĩ wa gũkaĩra Ngai na thamiri njega, na ũndũ wa kũriũka kwa Kristo Jesu, ũndũ wa kũriũka kwa Jesu Kristo. Nake nĩ athire igũrũ, agaikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nao araika na arĩa ene wathani, ona arĩa marĩ na hinya matũire o magathagwo nĩwe. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoirio honokio, akĩhonokia mũnyeni, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia mũnyeni, mũrũ wa Ngai. Twĩkĩre hinya maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mwathani witũ, waciarĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa Roho Mũtheru agĩtuĩka Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acire memora makuĩte. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo theru, nakuo kwĩrwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo motagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Njega yaku oya ĩrĩa njara agiana Ngai nĩrĩo ndĩmũtwara gĩra mabataro makwa mothe rĩrĩa mũthenya wa kiumia wa 17 thutha wa ũtatũ, na rĩrĩ nĩrĩo ihoya. Mwathani twagũthaitha atĩ tha ciaku ituongerere wega hingo ciothe,
na tũkũrũmagĩrĩre, na ningĩ tũtũmage atĩ tũgĩe na kĩo hingo ciothe kũruta mawĩra marĩa mothe mega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoye Ngai nĩgetha tũhe thayũ wake. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone muotaga thira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Rĩu tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyitĩrĩre tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, na ningĩ tũkĩoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa muku aitũ othe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, na wotũraga tene tene, na ũtũrĩtie watũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, twakorwo tũgitĩrwo mũthĩ na hinya waku mũnene. Ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha, na ningĩ twĩka marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kanitha tuge ameni. Tũrũgame na igũrũ. Arĩa matongoragia kũgoca mwathani moke matongori tũgoce mwathani. Tũmwambĩrĩre mwathani tondũ nĩ mwega, nĩ watha nyingĩ nĩ atũkinyĩire mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa aingĩ mũno mekwendete kuona mũthenya wa ũmũthĩ matinawona. Niĩ nawe gũtirĩ kĩndũ tũhete Ngai no tha ciake nyingĩ. Rĩu tũkĩmũgoce Ngai na tũmũinĩre tondũ Ngai nĩ akenaga kĩgoco gitũ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Hai mũikara ũguo na heho na tũrenda kũgoca Mwathani. Mwathani agocwo. Tũhũre hihi citũ. Oneine wendo tarĩ atĩa, Ngai witũ atwendete naguo, gũtĩkire ciana cia Ngai, ĩyo magegania Mwathani. Oneine wendo tarĩ atĩa, Ngai witũ atwendete naguo, gũtĩkire ciana cia Ngai, ĩyo magegania Mwathani. Gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa
mwega Ngai wa kuruhe nĩ ihinda rĩega na rĩrĩa woka nyũmba-inĩ ya Ngai ũkaga nĩgetha wĩitũrũre marĩa me ngoro-inĩ yaku. Nĩ ihinda rĩega nĩgetha ũthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre kaũndũ kau ũbataire mũno, na Ngai atwĩraga kĩrĩa endaga no gũthiĩ na kũririkanio. Thĩinĩ wa ibuku rĩake in the 2 Corinthians chapter 7 verse 14 atwĩraga atĩ andũ arĩa atheru, andũ arĩa maramenya nĩ mahĩtĩtie, mangĩũka mbere yakwa na merire na matigane na maũndũ macio moru, niĩ Ngai wanyu nĩ ndĩrĩmũiguaga. Thiĩ mbere ya Ngai, kĩrĩa arabatara no wĩrire mehia maku na Ngai waku nĩ egũkũigua. Mũtumia ũmwe warĩ mwĩhia, nĩohire cuba na maguta, akĩgwa magũrũ-inĩ maku, agĩgũthaitha akiugaga, oi oi Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue, matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue, oi oi Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue, ũnjigue, matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue, maguta marĩ magoro, akĩaga kuona goro wamo, njuĩrĩ yake yarĩ thaka, akĩaga kuona ũthaka wayo, oi oi Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue, matata maithori makwa magũitĩkĩra, mwĩre atĩ oi oi Mwathani, ngũmwĩra ndagũthaitha ũnjigue, ũnjigue, matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue. Afarisai mũnoguo makĩambĩrĩria kũnegena, makiuga maguta nĩ mendio, mũtumia aigua gwakaya, oi oi Mwathani, Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue, ũnjigue, makwa magũitĩkĩra, ndũmwĩre oi oi Mwathani, ngũmwĩre ndagũthaitha ũnjigue, Ngai wakwa, matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue, oi oi Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue, matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue. Wenda maundu mega, Ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. kĩrĩma-inĩ nĩguo Oya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. twĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Ngai kĩrĩa gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, tũkĩte Mwathani nĩgetha twĩitũrũre, tũkĩte Mwathani nĩgetha tũcemanie nawe,
tukite mwathani nigetha tuigue mugambo waku tukite mwathani nigetha tuhere mehia maitu mothe ne tungikorwo twihitie na kuona na gwika Jehova uroturekera urotutheria mwathani mwega urotuthambia na thakame ya gaturume niguo mwathani magongona maria tukuruta matuike magwitikirika niwe muthamaki mwega ucokeria ngatho mwathani ni tondu wa mweke uria tuhete wa gukorwo nyumba eno itanitio na ritwa riaku Ngai twagucokeria ngatho mwathani ni tondu wa uguo tumenyereire kiumia kiu giothe githirite gutiagite maundu hihi mangitugita hinya no ni tondu wa ugitiri waku na tha ciaku mwathani nikio twi muoyo muthenya uyu wa umuthi gutiagite irima na miikuruko Ngai okuguo the mwathani ni utukuwite gutiagite imakania na ituya cia Ngai no kuu mwathani maandiko maku magaturirikania ini wa Thaburi ya 23 ati thiari waku na muthegi waku nicio citumaga tumakuke na ni turithagia mwathani nikio tugukenera na tukagoca ritwa riaku Ngai na nokio tukuigua twina gikeno muthamaki mwega tugikwambararia na tugikuinira muthamaki thiini wa hekalu ino Ngai riu mwathani undu uria tungikuhoya ati ndukareke tume oro uria tutonyire no tume mwathani twauritwo mirigo o ta uria maandiko megutwira ukai kuri nie inyue mutitikete mirigo miritu nani ningumuhurukia ni twakurehera yothe mwathani nigetha utuhurukie Ngai aria mena mabataro matiganite mwathani urocemania namo aria mwathani mangikorwo matekuigua wega miri yao Jehova uroharurukia no tamburukia guoko gwaku kuria kwina hinya tondu we niwe murigiti uria wa Ngai uromarigita nigetha maume mateguturwo ni ciiga ciao uromathondeka mwathani maume matekuigua ruo ona matari na mathina ma miri muthamaki ni tondu we wi Ngai na aria me mathibitari mwathani twamaririkana uromateithia ni tondu we wi Ngai nigetha maume thiini wa thibitari icio na wodi icio Ngai nigetha mainuke micii makigocaga ritwa riaku angi mwathani mena maundu matitikite maritu muno me ngoro-ini ciao matangihota kuga no we ni umoe tondu ni uthuthuragia ngoro cia andu uromahuthiria mirigo iyo Ngai uromateithia mwathani wa gukorwo ni macira mwathani urotuika mwathani wakiri wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa gukorwo ni morito me thiini wa family citu na micii itu Ngai uroka nigetha uteithia andu aya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa gukorwo hihi ni biashara cithiete thi urociambararia mwathani nigetha andu aya magie na thayu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo meke wega mwathani matungate na njira ciothe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na riu mwathani tugithii na mbere gukugoca mwathani uronekana thiini wa rugoco rwitu Ngai tugithii na mbere mwathani kuigua kiugo giaku Ngai itikira kuhuthira uria mwathani uguturehera kiugo Ngai nigetha mwathani kigie na handu thiini wa miturire itu ona gitucenjie muthenya uyu wa umuthi na tugikue no ritu ni tondu ni kiugo giaku Ngai na kiigana otawe muthamaki mwega na riria turikorwo tukiumaga mwathani ni turiuga ati ni tukuonete mwathani rathima bururi witu rehe thayu bururi witu mwathani rehe urumwe thiini wa bururi witu ona gatagati ga atongoria aria mathurirwo mwathani ihinda riri mwathani mareciria uhoro wa campaign za 2027 no twahoya mwathani mambe meciria andu aria mamathurire nigetha marute wira kuu mwathani mathuritwo na nigetha muthamaki mwega meke uria meranire twahoya ni tondu wa mutongoria witu wa bururi twahoya thayu iguru riake mwathani o hamwe na nyini yake oguo tukuririkana kanitha waku Ngai uria wagurire na thakame ya goro mwathani mwega ni twauririkana Ngai urouteithia mwathani ihinda riri mwathani marugame na kihoto na makihunjia kiugo giaku Ngai ona ningi makitongoria ng'ondu ciaku nigetha cigakinya muoyo-ini uria wa tene na tene twaririkana mubishopu witu wa Mount Kenya South twamuiga moko-ini maku hamwe na atungatiri aria me rungu rwake akristiano othe mwathani ni tukwenda kumaririkana na makiria akristiano akanitha uyu Ngai uromaririkana na njira ya mwanya mwathani ona aria matanahota guka mwathani twahoya kirathimo giaku iguru riao uromaririkana ni tondu we wi Ngai twoya moko-ini maku mwathani uturathime no twike wega na nigetha mwathani turirikiriria oro wega tukiuga ati ni turathimitwo niwe undu maya mwathani twahoya na witikio tuya ati ni watuigua wega-ini wa Mũrungu Jesu Kristo mwathani witu
amen. Tugushokeria wega waku Mwathani, no nidakuhoya tumage muno na ngoiguage. Umuthi ni kiumia gia keri kia mweri kiria tukagucokeria Ngai ngatho. Riu tukurugama na iguru nigetha twiharirie gwika uguo. Turugame na iguru nigetha twiharirie kugia na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho. Tiga wari mwena wakwa kindũĩrĩra, ngũcia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra agatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega. na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Hingo ciothe rĩrĩa tũgũka gũcokia ngatho na nĩ twanagĩrĩra kaingĩ, mũndũ oimaga mũciĩ harĩirie. Ti wega gũtinda tũgĩtia bahasha hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ gwĩka igongona, na nĩ tugaga na twanagĩrĩra mũndũ akuaga bahasha yake mbere nĩgetha ona akahoya kĩrĩa agoka gũcokeria Ngai ngatho. Na igongona rĩu Ngai nĩ arĩtĩkĩragĩra, ti rĩa gũka o kũhokerwo o ũguo. Ngai arotũteithia rĩrĩa rĩothe tũkũgĩa na ũndũ tũgũka gũcokia. Mũndũ agoka ebangĩte mbere ona akahoya mbere mũthenya ũcio, na nĩgetha Ngai nake igongona rĩu rĩgakorwo rĩkinyanĩru. Mũndũ ũgwĩtwo Rufus ndiũĩ kana nĩ gũthiĩ athire, mũndũ kwa project kũrĩa church warden, rĩu ndiũĩ ũrĩa tũgwĩkaga na andũ aya. Rĩu ndirona he mũndũ wa project harĩa. Tũtiĩmweterera. Habakuku 3, Habakuku 3 kamwari ga 17. Nĩ ũndũ rĩ, ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩo, o kana mĩthabibũ ĩciare maciaro, naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio rĩ, onayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo rĩ, ona rũru rwa mbũri rũninwo rĩ, kiugo gĩtigwo kĩrĩ ũtheri rĩ, ona cio ciugo cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo rĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, no gũkena ndĩrekenagĩra Jehova. Njanjamũkage ngoro nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa wa mũhonokia wakwa. Jehova nĩwe hinya wakwa, nĩwe wĩkĩraga magũrũ makwa hinya rĩrĩa matarĩ nĩwe wĩkĩraga magũrũ makwa ihenya ta marĩ mũgoma wa thwariga, akahũndũra ngĩgera kũndũ gwake kũrĩa gũtũũgĩru. Tũgũtĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ ũndũ Ngai twambĩrĩirie mwaka wa 2025 ũgĩtwaranĩte hamwe na ithuĩ na ũgatũkinyia rĩu haha watũkinyia mweri wa 10. Yothe twanoka Mwathani gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega Ngai, ti ũndũ wa ũrĩa Mwathani twagĩrĩire, no nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Tũgũthaitha Ngai wĩtĩkĩre ona ũtungata tũgũtungata mũthenya wa ũmũthĩ,
witikirike nĩ ũndũ waku Ngai, nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani tuoka na ngoro cikuhehenjeka. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera Mwathani, gũtũgitĩra kũrĩ mogwati maingĩ, gũtũrũĩra mbara nyingĩ, gũtũhonia kũrĩ mĩrimũ Mwathani, gũtũikaria wega Mwathani gatagatĩ-inĩ ka mawĩra-inĩ marĩa mothe tũrutaga ona mĩciĩ-inĩ itũ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku Ngai. Na rĩu Mwathani tuoka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa 12 wa mweri wa 10, twaririkana twarĩ haha mweri ũcio ũrathirire wa 9 kahinda ta gaka, na amwe Ngai Ithe witũ gatagatĩ-inĩ kau Mwathani ũmekĩte maũndũ manene, ona angĩ Ngai no magereire maũndũ-inĩ maritũ Mwathani no kamonekera. Tũtirĩ na kiugo ciganu cia gũkwĩra Ngai tiga tũkwĩrire nĩ wega Ngai. Ũgĩtue moko-inĩ maku rĩu na wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ, na wĩtĩkĩre indo ya Mwathani tũkũre nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ Mwathani Ngai, ciumĩte na ngoro cia kwĩyendera na itekũringĩrĩrio na gwĩka atĩ nĩ ũndũ nĩ mũtugo Ngai Ithe witũ. Mwathani Ngai ũtũiyũkie na igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai Ithe witũ wa igũrũ, woye ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha Mwathani cimenye wĩko waku Mwathani ũrĩa ũtwĩkĩire, na tũgũcokerie ngatho na ngoro citũ Mwathani na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ, ona tũkĩruta ihaki rĩu rĩa njino tũkũruta mũthamaki wa muoyo, mothe metĩkĩrĩke nĩwe. Na Mwathani Ngai ũtũtongorie nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Tũkũigĩrwo kĩondo haha, tũgũthira tũthiaga kahoro ũguo tũkĩtongoragio kũina, tũkĩhoyagĩrwo nĩ arĩa tũgũthi tũkĩganaga wĩka ũguo. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai, gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai, gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene ndakwambararia na ndakũgoca. Wombire thĩ ĩno no kĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ngai mwene hinya wothe, we ũtanahagĩra na maũndũ mothe mega, nĩtwagũtena nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya Mwathani mokĩte mbere ya kĩgongona gĩkĩ, mbere yaku gũkwĩra nĩ wega nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ mekĩire. Nĩ ngũkũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmakirĩrĩria kũmeka wega, ũthiĩ na mbere Mwathani kũrathima maũndũ mao mothe, marathime o ngoro ciao, mĩĩrĩ yao Mwathani ona meciria mao. Rathima Mwathani mĩciĩ kũrĩa maumĩte, andũ arĩa maikaranagia nao, ciana ciao, ona Mwathani mawĩra mao Jehova Ngai witũ. Reke wĩra wa moko mao Mwathani ũtuĩke wa kũrathimwo nĩo, na nĩgetha Ngai witũ magĩage na gĩtũmi gĩa gũka gũkwĩra rĩngĩ nĩ wega. Na makĩria mahinda-inĩ maya Mwathani monete ũtana waku kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka nginya ihinda-inĩ rĩrĩ, Mwathani maturĩtie maru na makarũgama mbere yaku gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ no makwĩhokeire mĩtũrĩre yao na maũndũ mao Mwathani, nĩ ũkũmakinyia mũico wa mwaka Mwathani, na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũgũcokeria ngatho. Mehererie Mwathani maũndũ mothe moru marĩa mangĩkorwo mabangĩtwo nĩ Shaitani ũrĩa mũru, ũrĩa ũtendagĩra andũ aku maũndũ mega Mwathani. Oya Ngai witũ mũkanie na ũhurunje njĩra ciake ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha andũ aya matuĩke a kwĩgwatĩra kĩrathimo gĩaku na gĩkeno kĩa ũhonokio gĩtũre kĩ hamwe nao. Rĩu Mwathani marathime no meke maũndũ mega thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen.
rũrĩmĩ rwakwa rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe kumonogoci nĩ ciaku baba Niwe we nowe wiki kĩngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũtũhe nĩ wĩkĩte wega gũtirĩ thayũ wakokio nĩ wĩkĩte reke atũraina wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega eta ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩkĩte wega thima na mĩrĩ itũ nĩ wĩkĩte wega nĩkĩ atwakwĩra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Thengiũ Ngai ithe witũ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani mweri wothe wa kenda. Ngai ithe witũ watũiguĩra tha, watũhe hinya wa gũthũkũma Mwathani, watũrathimĩra mawĩra maitũ. Ngai ithe witũ nĩ ũtũkenetie, na rĩu nĩ tuoka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru o gĩkĩ kĩaragia maũndũ mega Mwathani ma kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ngai ithe witũ nĩ thank you, nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa marutagwo nĩ ndungata ici ciaku, o ici cikwĩnyihĩirie na iturĩtie ndu maru ma mwĩrĩ ona ma ngoro Mwathani, makiuga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũrĩa monekeire. Twagĩgũtĩĩa Mwathani na twaiga mawĩra mao marathimo na mathiĩ na mbere Ngai ithe witũ na gũthũkũma, na Ngai ithe witũ maũndũ marĩa mothe marĩhoyaga matuĩkage ma kũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩ makinya rĩa wĩtĩkio ona gũka gũgũcokeria ngatho. Gĩtũririkanĩre mawĩra ma kwandĩkwo, gĩtũririkanĩre mawĩra ma kwĩyandĩka, no twaranage na ithuĩ Mwathani ũtũgitĩrĩte hĩndĩ ciothe. Kiugo gĩaku Ngai ithe witũ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Petero 1:3 mũraini wa 12 Ngai ithe witũ kiugo gĩaku kĩratwĩra tũtũraga tũcũthĩrĩirie na ritho rĩaku rĩa tha, na mũno makĩria ũgacũthĩrĩria rĩaku athingu. Thank you nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku itũrĩte cirĩ thingu thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga, na gĩgatũtarĩria rĩngĩ ũhoro wa gũtũ gwaku atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũtatũthikagĩrĩria. Nĩ makĩhoete o marathime mawĩra-inĩ ona o mahe indo Ngai ithe witũ, na rĩu mamũra imwe Ngai ithe witũ marehe nyũmba-inĩ yaku, kuuga nĩ thengiũ. Gĩtwarane nao Mwathani ona mweri ũyũ wa 10 na wa 11 tũgaturia maru o tũkwĩre wĩ Ngai ũheanaga, ũtũragia andũ aku, ũmenyagĩrĩra andũ aku, ũmacũthagĩrĩria na akamathikĩrĩria. O wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Niĩ nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩria. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. niĩ nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩria. ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengiũ Ngai ũrotũgĩria. mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengiũ Ngai ũrotũgĩria. amũkĩra ngatho ciakwa Baba. thengiũ Ngai ũrotũgĩria. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩria. Nĩ nyonete
Ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mwathani mwega na mũigua tha, aya nĩ monete ũtugi waku, na nĩ monete ũrĩa Ngai we wĩkaga. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ woguo ũkoretwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mweri ũcio wa kenda ũrathirire, na makona wĩhokeku waku Ngai ũmakuĩte na ũmateithĩtie na ũkamatirũkithia mũthamaki mwega. Na rĩu ningĩ makaingĩra mweri ũyũ wa 10, ngumo na ũgoci irogũcokerera mũthamaki mwega. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mawega maku maingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. O ũmwe wao angĩheo atare maũndũ marĩa ũmwĩkĩire na irathimo iria Mwathani ũmarathimĩte nĩ nyingĩ citingĩtarĩka irathimo ciaku Ngai. Nokĩo Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai mena mũhothi wa ngatho Ngai, nĩ gũtambũra hinya waku na gũtambũra atĩ tiga nĩ we Ngai wĩ mwena wao mangĩhotekete, no nĩ ũrũgamĩte hamwe nao, nĩ ũtwaranĩte hamwe nao, nĩ ũmekĩte maũndũ ma ũtugi Ngai. Ũromarathima Mwathani mwega, ũrorathima cikaro ciao Ngai, ũrorathima family ici mũthamaki mwega. Na nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ Mwathani gĩa gũgũcokeria ngatho, ũroharũrũkia irathimo ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩgetha matikanae kwaga, na nĩgetha igongona rĩrĩ Ngai rĩrohutia ngoro yaku gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩgetha nawe Mwathani ũroringwo nĩ tha nĩyo no mateithie maũndũ-inĩ mao mothe. Kĩmoe moko-inĩ maku Ngai twagũthaitha, naguo mũhothi ũcio wa ngatho ũrowamũkĩra na ngatho kuma ngoro-inĩ ciao, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Andũ acio angĩ marũgame, arĩa marũgame. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu ũri witũ. Haleluya, twakũgatha, haleluya. Ngai ũrorathima iheo ici ciaheanwo nĩ andũ aya aku Mwathani, nĩgetha Ngai ithuĩ igĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Nĩ wega tha Mwathani yahandwo tarĩ mbeũ Mwathani, ũtuĩke ya gũkũra. Kũrĩ arĩa matanoka nĩ ũndũ matima na kĩndũ gĩa kũruta Ngai, woe ngatho ciao cia kuma ngoro-inĩ Mwathani, no marathime Ngai nĩgetha onao Mwathani monage onao makona kĩndũ gĩa gũka gũcokeria ngatho. Rĩu ici Mwathani twaciamũra na twaiga igatungate rĩĩtwa rĩaku kũrĩa guothe igũthiĩ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Mwathani aromũrathima, Ngai arotũma mũtuĩke mbeũ yake, na ningĩ Ngai ũcio aromũtongoragia mahinda-inĩ me mothe. Ngai ũcio arona kwĩheana kwanyu, Ngai ũcio aromwamũra, Ngai ũcio aromũhaka no hako wake wa mwanya wa Roho Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata waku wothe na wa kanitha wa Kristo na kũrĩa othe mabatarĩte magocithagie rĩĩtwa rĩaku, marathime makiumana magĩcoka kuma rĩu nginya hingo ciothe tene na tene. Na rĩu Mwathani ũcio aromũtũngia mũnyaka maũndũ-inĩ manyu mothe, ningĩ aromũhe iheo ciake ciothe, aromũhe iheo njega cia mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe, na arotũma mũmũgocithagie kũndũ guothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũi. Tiga kũhemba, tiga kweri. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pillars moke. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena pillars moke.
Rosine tohade Pelsia wedani Na miaraho na hwaine nario Jesu nietereire Riria tukagetha tukamurehere magetha maitu twarehe twaigwe twarehe tugakena muno twamurehere twarehema tugakena muno twamurehera tuhaderio haini ona ona kure matu kana kwiheho twarekia kugetha na wira wathira tukamurehere na ithuĩ twarehema twarehe tugakena muno twamurehere twarehema twarehe tugakena muno twamurehere. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, indo ciothe nĩ ciaku na nĩwe ũheanaga, na warĩkia kũheana Mwathani wathanaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, na Mwathani ĩtuĩke kĩmenyithia gĩa gũtũma Mwathani ũmahingũrĩre ndirisha na ningĩ weherie memenyi. Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩgetha ũkoiga indo icio itwara harĩa mũndũ atungatagĩrwo, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa aya arĩa ũhete na makamũra gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 urokirathima gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ kĩngĩthiĩ, igatũme rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio. Mwathani ĩtuĩke hingũro kũrĩ ndungata ici ciaku, nĩgetha Ngai ũmongerere ingĩ nyingĩ na ũmehererie ciana angĩ, nĩgetha monage nyingĩ na magĩcoka hĩndĩ ĩngĩ magoka na nyingĩ gũkĩrĩa moka nacio nĩ ũrĩa ũgũkorwo mekĩire maũndũ manene. Twahoya Ngai nĩ ũrĩa moka na gĩcunjĩ gĩa gĩtugĩ, nĩgetha Mwathani thĩinĩ wa maciaro marĩa ma Roho Mũtheru Ngai ithe witũ wa igũrũ, o mũndũ gĩtugĩ kĩrĩa oete Ngai gĩtuĩke ũteithio gĩa gwaka ngoro yake na kũmĩkĩra hinya thĩinĩ wa ũtũũro wake na gĩtũũre gĩciaraga maciaro mau. Nakĩo Mwathani kĩrĩa marehe Ngai nĩ ũndũ wa ũkũria wa kanitha ũyũ, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ wa igũrũ na project citũ cia mwaka ũyũ 3 atĩ Ngai tũkona ciarĩkĩra nĩ ũndũ wa wĩheani witũ, na makĩria rĩu aya moka mũthenya wa ũmũthĩ. Igĩthĩ gwĩtũrania hamwe na icio ingĩ karuta wĩra waku Ngai ũrocirathima. Na Mwathani Ngai ũmateithie mũndũ o kũhingia ta ũrĩa Mwathani kĩrĩko kĩarĩ, na agakona onete indo icio ciake Mwathani agakũgoca na agũkumie. Rĩu kĩmoyo othe Mwathani na iria ingĩ matiga, nĩgetha Ngai ũcirathime na ũmarathime makiumara magĩcoka mawĩra-inĩ mao na biacara-inĩ ciao Mwathani, metũngagĩre mũnyaka o mũthenya o mũthenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twarehe maja tugakena muno twamurehere twarehema twarehe tugakena muno. Kuaya ndĩrona makiuma ũmwe ndiramenya kũrĩa marathiĩ. Rĩu ndiũĩ kana mwĩna rwĩmbo kwaya ũmũthĩ rwa kũgoca Ngai, tondũ ndĩrona makiuma ũmwe na rũme ndiramona kũrĩa mathire. Rĩu kwaya inyuĩ nĩ mwĩna rwĩmbo rwa kũgoca gĩũkei, kana mũtirokĩte kwĩharĩria? Ndamwona mũkiuma ũmwe Vita, arũme nĩ kũra matũma. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
ukipata shida ulimwenguni, mali yako yote ikipotea, haya tuhe muigananie irwimbo muiganani rwimbo soloist iganana irwimbo Asanteni sana no muhoere Ngai tondu kwaya Shaitan ndendaga rwimbo anikio ni areha mathina maingi muno karehe migomo ya migambo Shaitan ndakenaga ari muini na ndakenagi ni kiheo kia uini Ngai amuhe wega wake na tha ciake mutingiko ni mwahotire mugathie dowses na muini oguo acha ako ni mugathi kuina dowses mugoka mutiro mwiharirie migambo yo muna muthondeke nyimbo icio to Veronica tiga kundora tiga kundora Veronica ti kuratha no tuine wega tuinire mwathani wega na Shaitani ucio rera gutonya hotwo aya achode nuko tunyite ogeni no ndimwetereire na ndirathie na mbere guthingata kuma rĩrĩa anjĩtire nĩngwenda kuga Ngai nĩ mwega harĩ niĩ na ti hinya wakwa na ti ũhoti wakwa nĩ ũrĩa ahotithĩtie ke nginyie ũira wakwa hau njuge handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha
thuri akanitha othe kamweke gaka reke ndikoe riu kimunyite ogeni inyuothe mukite muthenya wa muthi ni undu Ngai ni akwarahurire wega na akuhe wendo na akuhe hinya uke kanitha uyu kana uke nyumba ino itanitio na rietwa riake ukeigue we munyite ogeni biu otoria wanoka ringi angiko we ni ambere guthoma na ithue hena kamweke kega rugame nigetha tukuone twikuhe ngeithi nawe utugeithie angiko hena mugeni tutari twathoma nake he kamweke kega please urugame hari ori na angiko gutikire people hena umwe haria na nengerwo mike nigetha twire kuria imite na kanitha utugaga we barabara-ini twendete ageni o kuria ungikorwo umite tugeithie please nigetha tuthare mahinda tiraiguika wega ndamugeithia murega inyuothe. Bwana asifiwe. Amen. Hari twajitagwo Josephine Wajiko ni na Kristo twedogo thomaga kanitha wa Revival ukoragwo mwena wa Sambezi no jikaraga Ndendero no mugenda ndwike umwe wanyu no ngene makofi aroiga tungienda twendete muno ti hanini tari biu. Thank you so much. Yeah. Dina rata ingi muno guku. Nina shirwe mwe muthuma and I'm happy to be here. Okay. Twake na muhurire irui ringi. Twakuria na gitio muno. Githomo giki giathira no wone athuri a kanitha nigetha magukinyithia hau hangi nigetha wone na mutungatiri wega ukimweaga iheo ciaku nigetha ucirutithie. Mwathani akurathime muno githoma na ithui. Mugirite kiria no njuge kaundu kanini ni undu wa pira icio mutungatiri agweta no turagatha Ngai ni undu wa andu aria meheanire kana aria meyandikire na ngoro yao kwiyendera ni kuri marikirie tene ni kuri matarikitie no ti kuri mamaremete ni uria Ngai amahete indo twakwi kunina haria twahetwo tugakihoya atiriri o mundu ahoe rita riake we urutete no tarutete no yo tarikitie nigetha urekie kiriko kiu weranire na ngoro yaku na nigetha otoguo mutungatiri iga program ira twinayo development iria turenda gwika guku ithie na mbere na ni murakionera itiguoi the mutiracionera haria ni haria na washroom ingi ithe mutiraciona we otaroraga muno urore haria okiuma ucoke uingire hau thiini wone wira uria urutetwo hau na ni wa goro muno ngakiuga atia twirutire we oreketie kuruta na Ngai ni akurathimite hari ona kamweke ga kuongerera kwe njira nyingi cia kuongerera ungiuka kwe mutungatiri anytime umunengere bahasha yaku ona wandikite 50,000 ona wandikite 1,000 no ekwamukira twi hamwe na heo waheana mbeca icio ni gututhie wega na ni ikurorwo wega no giuka hindi wenge kana tukinina mweri uyu ni ukuona mbeca yaku uria yikite mbeca iria twarutire ni undu wa kanitha uyu kana warutire mbeca cigana ona kana warutite nyingi atia nicio ciatuhotithirie gwika undu uyu tondu ni teamwork. Are we together? Teamwork. Na maundu mau tubangite teamwork no ekuruta wira na Ngai atuteithie tukaruta tutari na ngoro njuru tutekuringiririo tuyuritwo ni wendo nake Roho Mutheru acera thiini witu kanitha guthakara o guthakara. Ngai amurathime ni undu wa kundora na tha. Ngai amurathime. Thank you. Kai twita secretary nigetha tumenyithie maundu ma mucii. Kanitha muriega rucini muriega ringi ona ndi mwega na ni wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na uguo ndiragoca maundu maria twina mo muthenya wa umuthi
arĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri mahana ta ũũ. Tũkĩamba kũmenyithio kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri witũ area dean, Akristiano tũkamenyithio arĩa twamũkagĩra metha ya Mwathani Holy Communion, twĩharĩrie nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ mũthenya wa Sunday. Tũkĩharĩrie ngoro citũ tũhoere ũndũ ũcio, ũgoka mwĩharĩirie nĩ ũndũ nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani. Maũndũ macio mangĩ, ũhoro wa ngwatanĩro citũ, kagondo, magathoma kwa Monica Wanjikũ wa Njoroge kana wa Bũi. Aikari a Rwaka nao magathoma gwa Sara Waceke wa Mwangi. Gĩtuamba magathoma kwa Florence Jabi wa Chege. Nao aikari a Kĩanjogu magathoma kwa Nancy, kwa Nancy nĩ aikari a Kĩanjogu, na kwa Nancy nĩ kũrĩa cukuru ũyũ wa ciana ici special ũrĩ harĩa thutha wa thibitarĩ ĩno ĩrĩ haha rũgongo, kana kũrigania na kwa mũthee Alan Bugua. Maũndũ macio mangĩ tũkamenyithio atĩ nĩ gũgakorwo na Archdiaconary Youth Fellowship, nĩguo gũkorwo nayo ũmũthĩ, na gũkorwo kũrĩa kanitha wa Gatwĩkĩra St Stevens kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8. Kayo nao nĩ magakorwo na commissioning mweri 20 o mweri wa 10, na ĩgakorwo kũrĩa kanitha wa St Luke's the Doctor kũrĩa Gĩthũngũri. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma kũrĩ Kama Desk, athuri othe please metĩkĩre tũtigwo o hanini twarĩkia gĩthomo. Maũndũ macio mangĩ tũramenyithio kuma kũrĩa headquarter itũ ya Archdiaconary, kwĩna ũhoro wa ciana cia tũmwana iria cikũrĩkia cukuru kana iria cikinyĩtie mĩaka ya kũrua. Kwĩna ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo kuo, nao airĩtu acio mekũrĩkia cukuru nĩguo makĩharĩria gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, maheo mataro maringaine na ũhoro wa Ũkristiano kũgerera kanitha witũ wa Anglican. Ũhoro ũcio kĩrĩ kuo, kĩmenyithia gĩkĩ kiumĩte kũrĩa Karura, thĩinĩ wa Archdiaconary itũ ĩno ya Karura. Nĩ tũgũgĩkĩra harĩa notice board-inĩ nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Harĩ ona ũhoro ũngĩ naguo no kuma ũkoniĩ o ũhoro ũcio wa tũmwana kũrua na kwarĩrio kwa airĩtu na mũthingi wa Kĩkristiano, naguo nĩ kũrĩa Kikuyu Parish. Koguo maũndũ macio merĩ nĩ tũgũcuria harĩa notice board-inĩ. Twarĩkia, ũngĩkorwo nĩ ũĩ kana ũrĩ na kamwana kangĩgerera ũndũ ũcio kana o mũirĩtu, airĩtu nĩ kwarĩrio na kũheo motaro, na tuo tũmwana tũgimario kana kũrua. Nĩ tũgũcuria notice board-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo wa mũico, harĩ na kĩmenyithia kĩmwe gĩa kĩeha, nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũthuri wĩtagwo Stanley Njoroge wa Mũnene. Stanley Njoroge Mũnene wa Bete, arĩ mũthuri wa Hana Wanjikũ wa Njoroge. Macakaya magũkorwo magĩthiĩ na mbere gwake mũciĩ hakuhĩ na Max Petrol Station, nĩ harĩa itũra rĩa Kĩanjogu. Ũhoro wa mathiko tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Tũmenyithĩtio ũhoro ũcio handũ-inĩ ha family nĩ Paul Mũnene wa Njoroge. Ngai witũ agĩtuĩke wega na tũhe kiumia kĩega, tũnyitanĩre na family ĩyo. Nĩ kũrĩa kwa family ya Wanjoki wa Mũnene, tũkĩmanyitĩrĩra na mahoya ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na gũcaka nao. Nĩ ũndũ wa mũgeni ũcio na mũhunjia witũ, marĩtwa nĩ John Mĩgwi, nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Thank you. Let us appreciate our secretary. Ikwenda kuongerera tondũ church warden nĩ oiga, no tũrĩa atongoria tũtongoragia on your behalf, na kũkĩrĩ na mawĩra makĩrĩ mbere itũ na marĩa tũracokia na pillars citũ. Ngai arotũteithia nĩgetha tondũ ithuĩ tweranĩire tũtiaringĩrio nĩ mũndũ. Ngai atũteithie tũhote gwĩka ũguo, na nĩgetha matanya maitũ makinyanĩre mawĩra mau marĩ mbere. Tũkĩrĩkĩra ũthingo rũkĩrĩ hakuhĩ kũrĩka nĩgetha tũhote gwĩkĩra kablo, ona tũcoe tũrĩhe generator ĩrĩa tũrakombeirwo. Ngai arotũkĩrathima na atuĩke wega. Tũkũgoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ
ni undu twina mugeni uria ugutuhe kiugo kia Ngai. Ni mutungatiri thiini wa diocese ya Nakuru, na ni makoretwo mokite guku mari andu 23 kuma Nakuru kuma muthenya wa Friday, na ni tugairwo umwe oke guku mari area deans a diocese ya Nakuru. Tukiri na ngatho ni undu wa mutungatiri Reverend Captain Irene Wangari uria twagitira nake muthenya wa umuthi, ona thiini wa githomo gia ikonto gukunyita ugeni na Ngai akuhuthira we gukuhuthira ugituririkania uria Ngai akwirite. Na koguo nega tumunyite ugeni atwere kiugo kia Ngai, tukurugama na iguru tuine rwimbo ru twekirwo ndi munyotu muno nguthie kunywa maai. Kwaya niye demonya tu muno nguthie kunywa maai. Maai ma Jesu ni moyo wa tene na tene, moyo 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 ucio wa Jesu ganyotoke, moyo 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 ucio wa Jesu ganyotoke, ngoro yakwa ina giko gwegwenda gutherio. Jesu ni atheragia ngoro iria ina giko, muoyo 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 ucio wa Jesu ganyotoke, muoyo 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 ucio wa Jesu ganyotoke. meya makwande maigema negwenira umuthi Jesu niendaga mwiriri ukwenda kuoerwo muoyo muoyo ucio wa Jesu ganyotoke, muoyo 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 ucio wa Jesu nĩngwenda gũtherio Jesu nĩatheragia ngoro ĩrĩa ĩna gĩko, muoyo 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 ũcio wa Jesu ganyotoke, muoyo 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 ũcio wa Jesu ganyotoke. Nĩngũmwĩhoya mũikare thĩ nĩtũkũhoya twĩ hamwe. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrĩega. Mwathani agocwo. Marĩĩtwa makwa nĩ toguo magwetwo nĩ mũtungatĩri Area Dean, njĩtagwo Reverend Captain Irene Wangari wa Mbatia. Nĩ honokete na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Nĩ akoretwo mũrĩithi mwega, nĩ akoretwo wa hakuhĩ na niĩ, na ta ũrĩa tũinaga ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya harĩ we njage. Mwathani arogocwo. Nyumĩte o toguo mwerwo diocese ya Nakuru, kũu nĩkuo ndungataga, na kũgerera kwĩ mũthikabu witũ ũrĩa nĩ Right Reverend Anthony Mwaura wa Mambo. Nĩ aronire wega kuma rĩrĩa aramũrirwo gũtuĩka mũthikabu. Thĩinĩ wa diocese ya Nakuru tũtikoretwo na deaneries for the past I think 12 years,
tukoretwo twina structure ya kuma kwi bishofu, the archdeacons and canons, and then to the vicars. No rĩrĩa the new bishop okire into office nĩ aracokirie ũhoro wa deaneries nĩgetha ũtungata ũhote gũkuhĩrĩria andũ. Mwathani arogocwo. And through his wisdom na ona urata wao na kurutithania wĩra na mũbishofu wa Diocese ya Mount Kenya South nĩ tũratũmirwo gũkũ. We came on Friday, the 23 of us, for benchmarking. Koguo tukoretwo gũkũ kuma Friday. Ira nĩ tũratindire kũrĩa Wangigĩ tũkĩmenya ũrĩa deaneries irutaga wĩra gũkũ na ũrĩa tũngĩhota ona ithuĩ marĩa tũngĩhota gũkua nĩgetha tũkamarutithie wĩra na nĩgetha wĩra wa mũthikabu ũhote kũhũtha ona ningĩ ithuĩ tũhote kũruta wĩra. So we've been here na nĩtũgacoka gwitũ rũciũ na nĩngwenda gũcokeria mũthikabu Charles ngatho mũno nĩ tondũ nĩ twamũkĩrĩtwo wega, nĩ tũikarĩte wega, nĩ tũrĩte na tũgakorwo tũkĩnyotoka tũgathoma maũndũ maingĩ, na through his wisdom too nĩ aronire atĩ o ithuothe arĩa twĩ gũkũ nĩ tũgũkorwo twĩ in different deaneries mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtungata. Ngai aromũrathima tondũ ona ũguo tũraikara, and we know it has taken your investment. Praise the name of the Lord. Ndungataga thĩinĩ wa archdeaconry ĩtagwo Njoro Archdeaconry. Njoro nĩ kuma handũ hetagwo Soilo umĩte taũni ya Naikuru, handũ he interchange ũtige gũthiĩ na Eldoret wĩingĩre mwena ũcio kũndũ kũrĩmagwo mũno mbembe na no gũkororete nginya Mau. That is our archdeaconry nĩkuo ndĩ. So I'm in Njoro Archdeaconry and I am the area dean of Njoro Deanery na ningĩ niĩ no niĩ vicar wa Njoro Parish. Koguo mũngĩũrio mũgeni wanyu araumĩte kũ? Njoro. Thĩtiguo Njoro Archdeaconry, Njoro Deanery and Njoro Parish. Amukirai ngeithi, sorry, the other two services dinaweza kunena. Amukirai ngeithi kumba kure andũ a parish ya Njoro na deanery ya Njoro. Nĩ mwaciamũkĩra? Thengio. Rekei tũhoye. Baba mwega na mũtugi, we nĩwe waraga metha na ũkaharĩrĩria arĩa mekũrĩa Ngai. Rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ Ngai tũikare thĩ tũigue kiugo gĩaku o ta ũrĩa Mwathani ũgĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩgetha ona niĩ hote kũhũnia na kũnyotora andũ aya aku Mwathani. Kĩndeithie Mwathani ciugo iria ngwaria ituĩke cia kũmateithia o hamwe na niĩ mũthamaki mwega na nĩgetha ithuothe tũthiĩ na mbere na gũkũra tukĩharagĩrĩria Mwathani Ngai witũ gũgacemania nawe nĩgetha tũkahota gũthamaka hamwe nawe igũrũ kũrĩa Ngai Jesu Kristo wathire gũtũthondekera na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Rĩrĩa twatuĩkire nĩ tũgũka nĩ twendaga kũmenya nĩkĩ kĩragaywo kũrĩ andũ acio tondũ mĩrugĩre nĩ mĩingĩ ya irio ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrugwo. Last month but one nĩ ndathire kũndũ na rĩrĩa ndathire nĩ ndonire mĩrugĩre itarĩ ndamĩona gũkũ ũguo gwitũ na nĩ ndarigagwo irio ici rĩ igũkorwo igĩcama atĩa tondũ mĩrugĩre ũrĩa niĩ njũĩ kũruga nawe ũrĩa ũĩ kũruga, mbembe no ĩtherũkio, mbembe no ĩhĩhio, ithe tiguo, na mbembe no ĩrugwo na gĩtheri, no mũrugĩre ĩyo yothe rĩ kĩndũ kĩrĩa mũrarĩa nĩ kĩmwe no mũcamo na mũrugĩre nĩ tofauti. Na koguo rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũka nĩ ndeciragia ũrĩa ingĩhũthĩra theme itũ ĩrĩa nĩ 2 Timothy thĩinĩ wa diocese itũ, 2 Timothy 2:15 ĩrĩa yugaga
urore kana nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte, someone who has been approved, nigetha ũhote gũtuĩka wa kũrũgama na gũtungata. Mĩthiĩre yaku, mĩikarĩre yaku ĩkorwo ĩ mĩega, nigetha ũkorwo wĩ mũndũ ona ũrahota kũhandũ kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩrĩa ndoririe mũtungatĩri nĩ thimũ ĩrĩkũ mũrahũthĩra, nĩ araheire thimũ yanyu ya Mount Kenya South ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere, na nĩyo tũthomeirwo wega mũno. Na thimũ ĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ, investing in social capital. Praise the name of the Lord. Na investment nĩ gũkorwo, Bwana Yesu asifiwe. Gĩkũyũ rĩmwe nĩ kĩũraga tondũ kũrĩa gwitũ Kenya ndute kĩrĩa tunaongeanga Kiswahili kule, kwa hivyo saa zingine itafanya nini? Kwa Kiswahili ni kuwekeza, si kweli? It is an investment. Enaguo na Gĩkũyũ nĩ kuonjorithia, si tiguo? Na koguo rĩ nĩ kuonjorithia, nigetha wonjorithia rĩ ũgĩe na umbithio. Na mweri ũyũ mũrarĩria ũhoro wa mĩikarĩre na mĩkĩre na ũrĩa andũ maikaraga, social capital. Social nĩ ũrĩa mũiguithanĩtie, nĩ ũrĩa mwĩtĩkanĩtie, nĩ ũrĩa mũikaranagia na andũ arĩa angĩ. Na mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, no man is an island. Praise the name of the Lord. Ati mũndũ nĩ ũrabatara na niĩ nĩ ndĩragũbatara, koguo ndũngĩhota kwĩikaria. Na ningĩ Mũgĩkũyũ nake akiuga atĩrĩrĩ, kĩmenyi ũmwe ndekaga atĩa? Nake kũrĩa South Africa, mĩena ya South Africa, nĩ marĩ a concept ĩtagwo Ubuntu. Ĩrocio ũngĩ Ubuntu. Kone Mũgĩkũyũ ũrĩa yandĩka angĩuga Ubuntu. Nĩguo. Yugaga atĩrĩrĩ, I am because we are. Praise the name of the Lord. Atĩ niĩ ndĩra exist nĩ tondũ wĩho. Nawe ũra exist tondũ ndĩkĩ? Na ndoraga ũndũ ũcio wa gũkorwo I am because we are. Atĩ kũrĩa gwitũ Njororĩ nĩ hĩndĩ mbembe irambĩrĩria kũũma. Na koguo icio nĩ cikoragwo ikĩhandwo na ikagethwo o mũico-inĩ wa mwaka. Koguo rĩrĩa mũhandi ũcio athiĩ kũhanda kana mũrĩmi ũcio athiĩ kũrĩma rĩ, akĩharĩrĩria mũgũnda rĩ, we meciria make matiarĩ atĩ arahanda tondũ kũrĩa nĩ kũhandagwo ũgakoraga ĩka 50 cia mbembe. Koguo mũndũ ũcio warora na gabamĩrĩ gake rĩ, we ndareka mathabu ma andũ ake a mũciĩ. Mwathani arogocwo. Areka mathabu ma andũ me Kiambu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo anajua ya kwamba for me to live, for me to exist, I need other people. Na koguo Petro akandĩkĩra andũ aya marũa akamera atĩrĩrĩ, na nĩ wega kũririkana atĩrĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ Petro arandĩka marũa maya, arandĩkĩra andũ who are in persecution. Nĩ kũrĩ na kĩrĩa na thĩna. In fact, ngwĩraga mũndũ rũcinĩ tũgĩũka arĩa tũkĩrĩ nao rĩ, kũrĩa gwitũ rĩ, ĩrĩa mũrauga kumibira break one time, ithuĩ tũiguaga tũkaheho tondũ rĩrĩa kwagĩa na gĩthagathago we suffer. Praise the name of the Lord. Tondũ ũndũ ũmwe wĩkuo no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwĩna gĩthagathago one gũtikoragwo na thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Cukuru itithomagwo, makanitha matithiagwo,
And by the way, I'm in the border. Tukoragwo na ithuothe kuu kanitha-ini. Na ndiposa atuongeangi Kikuyu, turingiga Gikuyu, but tunaongea Kiswahili ni tondu wa kindu kiu ndamwira I am because we are. We must coexist in harmony. Na koguo Petro riri arandikira andu aya ni aramenya gwina githagathago, ni aramenya andu ni marakua, ni aramenya andu ri ni marakorwo magithenio, na muno muno ti tondu wa gukorwo ati matiri na indo, no ni tondu wa witikio wao. Persecution was going on then. Praise the name of the Lord. Na kuguria tuguthaka na uhonokio tumenye kuria umite. And for this purpose, hema undu gwenda kwaria, na the theme of my sermon this day is that investing in social capital, building a community that is godly. Praise the name of the Lord. That reto ukorwo tukiekeza, kubalieni nitumie hilo jina, ya kwamba wakati tunaekeza kwa mimi na wewe ni kwa sababu tunataka kuwa na a community ina ugai mwathani arogosho. For us, everything that we do is odore wothe twika ata Kristiano tukoragwo twina kionereria kia Yesu Kristo, na tukoragwo tukirenga muga gate tunalenga juu. Ugo niguo muga Mount Kenya South, si ndivyo? Mnalenga juu, msingi uko ima, lakini huu msingi si msingi wa mambo mengine, ni msingi ulio ndani ya Yesu Kristo. Odo wothe mureka, even when the warden ararugamba haha, dararugamba ni tondu wa maundu make, ararugamba ni tondu wa kanitha wa Kristo. Ithe tiguo? Koguo riri aretia, daretia ni tondu wake kana wa mutungatiri, areka ni undu wake wa kanitha wa Kristo. Na koguo, if we are going to build a community that is godly or Christ-like, he maundu twagereirwo ni kurora. Na Petro akamaria kauga atiriri, na ne guthoma. It starts from verse 8. Na ngurekereria atiriri, inyuothe giagai na ngoro njega. Mwathani arogocwo. Ni amahete maundu maingi muno na hau mbere. Akamera uria thuri na atumia meguikara micii, uria andu magiriirwo guikara na gitio, uria andu magiriirwo ni guikara na kiugo kia Ngai. No riu aroka akamera atiriri, ngumwira atiriri, muhari wa kanana, ati inyuothe giagai na ngoro ereko. Bwana asifiwe, watu wa St. Andrews. Amen. Giagai na ngoro ke emwe. Whatever you want to do, mugiaga ngoro emwe, ona mucii ungiaga gukorwo andu mararia ruga emwe, ati muthuri ndaregiria na guku, ciana itiraria na guku, nake mutumia ndari mwena uyu wiki, gutire undu ungirugama. Koguo Petro araturirikania atiriri, nigetha tuhote gwaka community ina ugai, no nginya tukorwo na ngoro emwe. O ta uria Ngai the Murio na Roho Mutheru makoragwo me kindu kimwe. Na githikio Ngai riria ature ni ekumba mundu, augire let us make man in our own, daugire in my image, daugire in our own image. Koguo hiyo ni kuwa na nia moja, koguo gukorwo kwina ngoro emwe. Na koguo ri agacoka akauga atiriri, na muiguanagire tha. Reke njeri hau uhoro wa gukorwo kuiguanira tha. Uhoro wa kuiguanira tha ri, tha nie ndiui kuria cithiete. Tene ndonaga atiriria mwana wa ng'ania arike class 8 na mwana ucio ungi urari class 7 na mafuku ithe matiretio mamwe, githe ndathia kwene na akahoya kwe jirani yake, kana uko kwanyu mutiekaga uguo? Nie ne hoeirwo mafuku
makaheana. But nowadays ohoro wa kuiguanira tha because of something we call individualism. Gukoragwo nwe ni urenda kwĩciria we mwene, nduramakĩra ũcio ũngĩ, nduramuiguĩra tha, nduramuonera kĩeha. Ũndũ ũcio nĩ ũrarehe thĩna nginya thĩinĩ wa kanitha. Bishop, let me say this. On Friday tuoka nitwagĩire na ihinda na Bishop Charles, na nĩ kwarĩ na mũgeni wokĩte gwake twĩkuo. And this canon, who is a canon, a Reverend Canon, arĩ kuo okĩte onake. Na ũndũ ũmwe wake nĩ atĩrĩrĩ, atwĩrire atĩrĩrĩ, he is in America, na agĩtwĩra atĩrĩrĩ, thikũ ici na nĩ ndĩronio na niĩ handũ Bishop witũ aratũtũmĩire atĩ twaga kwĩmenyerera na twaga gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na twage kũiguanĩra tha, makanitha maya mũraka na mwĩimĩte mũthenya ũmwe nĩ makaga andũ. Because that is the trend, atĩ makanitha mau nĩ kwendio mareka atĩa. Twerirwo nĩ our former bishop tondũ nĩ athiaga mũno mũrĩmo atwĩraga atĩrĩrĩ, when you go to America, makanitha macio na nĩguo me mathaka. Some of them have become nightclubs. Some have become supermarkets. Reason why? People are not sympathetic. Andũ nĩ mararega kũiguanĩra andũ, kũiguanĩra tha. Andũ nĩ mararega gũtuĩka kĩndũ kĩmwe, gũkorwo na meciria mamwe. That when we say we are going for mission and evangelism, ndiyo tutinarwo ũhoro wa mission, twerirwo ũhoro wa mission tondũ tũragĩthomithagio ũhoro wa dinary, that the mission is part of thĩinĩ wa structure ya archdeaconry. It's true. Gwitũ maũndũ macio mothe makoragwo rĩu nĩ ma deans. The core business of the church, my dear brothers and sisters, it is the gospel of Christ. Tũngĩaka kanitha na twage andũ megũkorwo makũrĩte thĩinĩ wa Kristo, mena spiritual maturity, andũ ahonoku, a time will come when this place will just be empty. So my question is, nĩndaigua nĩ mwathomerwo atĩ kwĩ hĩndĩ kũgũrĩkorwo, it was this week, nĩ kũrakorwo na gwitũ tũmĩtaa home fellowship, we call them meters. Nĩ igana anyu mũthiaga meters? Mũraingĩ? Ngwĩciria gũkũ andũ nĩ ahonoku, gũkũ andũ nĩ makoragwo na mathaa maingĩ mũno magũthiĩ mĩtaa. God bless you so much. Because Petro rauga atĩrĩrĩ, kũu nĩkuo ũkũmenya kana kwĩna andũ marenda kũiguĩrwo tha. Ng'ania nĩ aragera maũndũ maritũ, ng'ania nĩ arenda ministry of presence. Ũndũ ũrĩa ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, ningĩ mwendanage ta mũrĩ a nyina ũmwe. So garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmũũria atĩrĩ, hihi nĩ ũnyendete na wendo wa Kristo? Yeni atungatĩri nĩ tũrĩ gathĩna kamwe na nĩ niĩ nakwa nĩ gathĩnagia na nĩ njĩra nginya Kristiano akwa nĩ moĩ kamũira marĩte gĩathĩ nĩ moĩ. Kwetu tunatumia Kiswahili na thĩinĩ wa thara yugaga atĩrĩrĩ ya Gĩthwaĩri, nyinyi nyote mlio na toba la moyo na la kweli. How do you haugagwo na Gĩkũyũ? I cannot one mlio na maridhiano na mnaoishi maisha ya kweli na ya haki, karibieni mpokee meza hii takatifu. Mlio na maridhiano. Maridhiano ndio kuiguithania na kwendana na kumenyanĩrĩra na kuwa na nia moja. Karibieni
mpokee sakramenti takatifu kwa ajili ya faraja yenu. Hiyo ni Kiswahili ndio inatuambianga hivyo. Ukeani wamukire noni ukuona ona hago guo na ndikiri muikari wa guko ngego kuri mundu ona uyu ni ikarie haha ndange ikarago haha guikara mwena uria na gioka giathi omwatwirire atiriri mutindaa mukiuga uguo na tikianyu ni kia Mwathani, lakini unaambiwa mpendane tamure ki anyi na ki uguo tikuga atiriri na nitoi aria tuciaritwo turaingi ni gwitu tuciaritwo we are equal 4 boys tuciaritwo twite 5 girls 5 boys mami ni aciari aria tene tikuga gutiri koragwo na conflict. Praise the name of the Lord. No ngeigua mware wanyu kwa kana muru wanyu kwa ena thina ari uri tiga maundu mothe no gathi kurugama nake. Praise the name of the Lord. Because ndiposa tunaambiwa ya kwamba tuishi kama ndugu na tupendane ndugu na dada. Ashoka kauga atiriri odonge na mutwike oimado, be generous, nivyo. That is generosity. Praise the name of the Lord. Nagashoka kauga atiriri mugie na kwenyihia, be humble. Hena kaundu gokite thiku ici andu marona tario matumite maundu mekike. It is I, me and myself. Ni githomo giakwa, ni akiri ciakwa. Let me give an example na negumwira ni kaundu kau gekuo gekuo tondu that is an diconary that I am in. Ndathire January in Njoro na kuria aria moi Mount Narok is this nikuo irio ciumaga karatindo ciothe na kigiothe. Mount Narok ni kuri utonga because the circulation of money in that area ona ngano na mbari ciothe ni kucire mago. Na riu ni turona hena ga trend karoka kou thari horo wa humility ni tondu kou ri mundu ambirie kwandikwo mawira makire ari maku migunda ri agatiga cukuru atiga cukuru ri agathie mbeca iria andikwo ona hindi ya kugetha ri agathie akombora kamugunda nuthu akahanda waru kana karati within 3 months zimetoka Ngai akaheana kimera mwanake ucio within 3 months akagwithia nuthu milioni anyita kuri maita matatu agacokia kimera kingi kia mboga Ngai agoka yoka ikagurwo 200,000 agacokia miji Dithemba mwanake mite kaingira nathomete akinyita class 6 namuranyita hahe na mundu ungi nake wang'eng'anire agithoma agitama akirikia kinya university na ndariona we no ni araingiria milioni within no time mwanake ucio akagura ngari ciretwo Slay Queen ni muciguite matatu icio ciretwo Slay Queen irathi ikiambatia mboga igithie Mombatha irathi na speed itahana ona tucemanagia nacio bara tukehera nigetha mambe mahituke. But they forget ati ni Ngai wabararagia mundu. Because when we are not humble, pride na ithe wa kiburi kana mwitio ni shaitani. Mwathani arogocwo ni twagirwo ni kutiga kwiguthaga githuri ukiugaga ni nie ndathomithia ciana ciakwa nima no wa mathomithia no wa kuheta indo icio no wa kuheta hinya ucio no wa kuheire miaka yo wone nginya makirikireria. Hallelujah.
look down on others as if but yani neta matakoragwo mefio de bodu geragia kumera acha makoragwo mefio pio no ne hida ria rutareka atia na ria kinya Ngai ni atumaga maundu mothe magaruruke bothe ni arogocuu undu uria ungi naguo nigetha tuhote gukinyanira to be a community that is godly ni kugia na thayo atumia mwathani arogocuu atumia mwathani arogocuu ria mbere atumia mwathani arogocuu ria keri atumia mwathani arogocuu ria gatatu giai na thayo wa Kristo. Unfortunately, thayo ni wagite mishi atumia matina thayo no do ciana ciao atumia matina thayo ni tondu wa mishi yao. And there is something that is happening. I'm working closely with women. The issue of mental health. Atumia mwemenyera imeshiria manyu. Have you noticed that there is a rise in dementia? Hallelujah. Ana kwanyu direkuo. Kane tondu witu turi ya waru. Ego de turi wote tondu wa kuria waru na minji ete nikio mirimu ngiroka. Tuikie maundu kwi mwathani. Ndunengere mwathani maundu mothe. Peace. Jesu augithia atiriri. Ndamutigira thayo. The opposite of peace. Ati niko rekora una conflict. He knew there would be conflicts. He knew that there would be hardships. But atwiririe ati ndamutigira thayo. Not thayo tore ohea naguo nithi. Mwathani arogocuu. If there is kuno kindu wagiriirwo ni kurugama nakio as a godly mother, as a godly father, as a godly community, it is that peace of God that surpasses any human understanding. Nitwagite kugia na thayo ni undu wake. Na tukaga kuigithia ona riu nikiuo nigioka kuigithia investing in others. One, nikikirangituma tutigakona social capital. You know they say, this is what they say, that your network is your wealth. Nema ati uria relationship iria we nacio nicio tonga waku. Nema ikana tigwa andu adederu gwitu ni twaranagiria. Nema ati utonga waku ni network ciaku. Korodi na network yakwa ta mutungatiri guko ni ngirokire. God ya mutungatiri tia dins marokaga. Therefore, my network is my worth. Bishop Aragitora hujiri handui. Arauga athurire me family ithatu. Muthuri uyu wiguaga atia Muthuri ni wa family ithatu. Family ya mbere ni ria ekorire aciarirwo. Mwathani arogocuu. Family ya keri ni ria etheire mutumia wake na ciana cia. Family ya gatatu ni kwireheire ha. Family ya gatatu ni kagatia. Eni manyitora ndiramwira. Kwina andu maroka gukunyitirira ni tondu wa kiria wina kio. Neo ni kwirehe kagatia. Iyo nio irehaga. Na nithukitie capital nyingi cia social communities that are godly. Ndio kwiro wendanere. Edana na wendo uria Ngai akuhete. Mwathani arogocuu.
na ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngugo ĩrauga atĩrĩrĩ, tigagai kwĩrĩhĩria ũru na ũru, mũhari wa 9, ona kana kwĩrumĩra mwarumwo. Nĩ kaba mũrathimanage, tondũ o ũguo nĩguo mwĩtĩirwo, nĩgetha mũkaigĩrwo kĩrathimo. Service ya mbere na ya kerĩ ndĩmerire maũndũ maya matatũ, atĩ nĩgetha ũhote kũigithia thĩinĩ wa mũtũrĩre na andũ, tondũ Kristo atwĩtire tũikaranagie na andũ, kana nĩega kana nĩ oru, no nginya tũikaranie nao. Mwathani arogocwo. Tondũ no korwo nĩ ũthũire mũndũ na nĩwe mwarimũ wa mwana waku, no korwo nĩ ũmũthũire na nĩwe ũkwendagĩria kĩrĩa kĩngĩ, ndũmenyaga maũndũ maya ũrĩa maikaraga. Ona ningĩ no korwo nĩwe mũkagũranĩra nake mũgũnda. Wa mbere wĩende na wĩende. Mwathani arogocwo. Ndĩmerire we, the first relationship or the first investment that you are supposed to have, oko ni ukwenda gukura thĩinĩ wa community ĩyo ya Ngai, is to love I, me and myself. Praise the name of the Lord. Weyenda maũndũ mambagĩrĩria kwĩrehe. Mwathani arogocwo. Ndoraga twana nĩ tũmaraika. Nĩ mwana no akorore ũguo akũmene. Nĩtiguo? Na arĩa angĩ nĩ areka atĩa? Nĩ aramenda. Na nĩ ndigĩrĩtie gwĩka kanitha science ĩrĩa ĩkoragwo ĩho-rĩ, mwana nĩ arehe mũndũ arenda, na he mũndũ ũngĩ atarenda atĩa? Atarenda. Ta wĩyende mũndũ wa Ngai. Athuri ngũmwĩra ũũ, kula vizuri, ishi maisha mazuri, kwa sababu hata ukienda wataendelea kukula. Mwathani arogocwo. Na ndio kana uko kwanyu niguo gukinyete gwito mona muthuri ni agwa keke kiu kiagwa thi uguo marambire gutinangia migunda igatuika broti wakora kundu kware gicagi ni gwatuika bro wewe ende muthuri we menyerere muno thi thibitari urorwo ikare wega, go to your doctor akurore akwire uria wagirwo ni guikara nigetha uikare matuko maingi. I, me and atumia mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa ĩkĩte atĩa ĩrwarĩtwo nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa ĩrwarĩtwo nĩ ũndũ nao atumia nĩ marĩ mũrimũ wĩtagwo kwaga kuohanĩra. Nĩtũgũkũgoca Jesũ Jesu thakame ono ngethikĩrĩria mũno nĩ soprano na alto ciraina no mũrimũ thakame ĩyo nĩ ĩremetwo nĩ kũhonia kĩ mũrimũ wĩtagwo atĩa kwaga kuohanĩra. Mwathani arogocwo. Nĩgete kũhũkwĩka kĩrĩa gũthambia tondũ atumia angĩkorwo gwĩ kĩndũ menakĩo na gĩgũtũnina nĩ memory, na nĩkĩo memory ũraigua ũguo cirathiĩ cigeka atĩa waya cikanyita na itiranyita nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, nĩ maũndũ marĩa wĩigĩte ngoro ĩyo yaku ciathiĩ cianyitana haha-rĩ cigeka atĩa aya maũndũ mothe makambĩrĩria gũthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. So I'm pleading with you this month, mweri uyu, as you invest in social capital, tawe urie thĩinĩ he mũndũ watwĩrire atĩrĩ nĩ bishop witũ watwĩrĩga gũtwĩra ũguo na nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrarĩkia atwĩrire atĩrĩrĩ hingũra thimũ yaku thiĩ thĩinĩ wa contacts ciaku aitwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa contacts icio ciaku-rĩ no ũngĩhũrĩra thimũ thaa ici nĩ wenda 5,000 akũnengere
ona ndagũkũria kĩũria agũkwĩra nĩ ndagũikĩria nĩ tũkwaria thu agĩtwĩra angĩkorwo ndũrĩ na andũ erĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa kũ-delete sawa sawa agĩcoka agĩtwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa contact ciaku rĩ, I'm talking about social capital investment, kũngĩgĩa na ũndũ rĩ wa gwaku mũciĩ rĩ, God forbid, tondũ atwĩraga nĩ ithuĩ atungatĩri eraga, which was later one of us passed on. Na twamũthikire last Friday, the previous Friday, tutanoka gũkũ. Agĩtũria kĩũria agĩtwĩra atĩrĩrĩ, no ũngĩrũgama auge atĩrĩrĩ, na ng'ania rĩ, kana nĩ arataigana thĩinĩ wa hau, mangiuga atĩrĩrĩ, na ng'ania, oh no, no, andũ ao matarĩ ho, arendaga 1 2 3 agĩtwĩra okorwo ndũrĩ na andũ 10 mangĩkorwo aira ũrĩa ũraugaga, delete half of your career contacts. Agĩcoka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ igana thĩinĩ wa contacts ciaku, tondũ wĩ mũkristiano, tondũ wĩ mũtungatĩri, makũhũragĩra thimũ out of nowhere, gũtirĩ kĩndũ ũrenda, kana gakwandĩkĩra message, mũtungatĩri nĩ ndĩrakũhoera, mũtungatĩri nĩ ndĩreka atĩa, rĩu ndamĩcokia kũrĩ inyuĩ, no ũĩ atĩ ũcio na ingĩhũrĩra thimũ, I don't need to explain what is going through in my life. I tell this person, this is what I need. Okoda nakio will go an extra mile for me. Naigana tũhoyanagĩra, no ũngĩkũnengera kĩndũ na ndĩra expect ũcokie, wacokia nĩ sawa, wagũcokia nĩ sawa. And for that reason, look at your investment, your social capital. Ona kanitha-inĩ nĩ ũrĩ mũrata, or you are just members in a church? Is it just like a club, either a golf club? Atucemanagia nĩ tondũ nĩ tũrathaka kĩ? Twarĩkia? No. Ũkristiano nĩ tũkorwo twĩ na ngoro ĩmwe, Mwathani arogocwo, twĩna meciria mamwe, tuatĩ nĩ tũrakuanĩra mĩrigo, tũkoragwo we are carrying each other's burden. We love one another despite our weaknesses, because we are all weak. The Bible says, for all have sinned and have fallen short of the glory of God. That's what you gaga. Ithuothe nĩ twĩhĩtie na nĩ tũnyihĩirwo nĩ kĩ? Nĩ wega wa Ngai. You are not perfect. I as mchungaji am not perfect. Your vicar is not perfect. We are human beings. Na nĩkĩo tũgũkira ingo ciothe tũheraga mehia, tondũ nĩ tũrenda tuonane na Jesu. Hihi rĩ, who can be there for you? Ũndũ wa mũico, tondũ nĩ tũkaga kanitha rĩ, karumbeta mũthenya wa ũmũthĩ kangĩhuhwo haha ũguo twĩ haha rĩ, tera ũcio ũngĩ karumbeta no gakahuhwo, na no kahuhagwo, by the way nĩ kahuhagwo, no mũndũ nĩwe wĩiguage, kangĩhuhwo ta thaa ici rĩ, gũtuĩka we nĩ wakaigua rĩ, ũngĩthiĩ kũ? Tondũ harĩa ngoro yaku ĩrĩ, ithe tiho indo ciaku cirĩ, ngoro yaku ĩkũ? Ĩrĩ Muru, ndenderũ, ng'ombe-inĩ. Hallelujah. Kwĩ mũtungatĩri. The interesting thing about the Anglican Church,
tiguti ne jene ikarangete guku nie ne hende ndirathire parish koguo ungiiga mwihoko waku na ngoro yaku ikorwo hari nie no ngathie nitiguo weka hazina yako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Korwo gwiraga andu angingirikiri atiriri ati korwo ndiratumirwo guku guo na kiri yari na ratiri ya mbere enjuri atiriri niiri ndoka ndero andu andendero thiumeke maigire ratiri-ini umorie maundu macio matatu wa mathomithia atiriri mundu ucio ri I, me and myself, how much have I to what percentage have I invested in myself? Ile tondu guka ndiragithima ngandikira ndigetha njokie kwi uria ukindumite ndenda withime we mwene. How much have you invested in yourself? To what percentage? Acoke ewenge yake riri niwe na aria muikaranagia nao. Your network is your worth. Let's go damwira. Igakinyandikira 50, 30, 20. Enayo naneyo ya muhimu sana ri. How much have you invested in your relationship with God? Ngai arotuteithia. Ngai arotuhe ugi. Ngai arotuhe umenyo wa kumenya guikarania na ithui ene. 1, I, me and myself. 2, I with others. And 3, I with my God. Tondu thiku nini ni muno muhuro uyu wa riua. Reke tuhoye. Nitwagutena nitwagucokeria ngatho Ngai witu ni tondu wa wega waku na kirathimo giaku. Ni wega ti tondu kiugo giaku ni kiama na ni gituraga. Na niko turirikania gituririkanagia mwathani ati ni twagirwo ni guikara na njira iria ciagiriire. Also when we are in a community that you desire to be among us. Ni hinda riega mwathani Ngai witu twicokere. Twiyurie mwathani tuigithitie ku. Agituigithitie maundu-ini ma guku thi. Na no wega mwathani tondu ni matuhotithagia Ngai witu wa matune tugeka maundu maria twagirwo ni kumeka. Agatuigithitie kuri andu mwathani Ngai witu aca tuna tungimeta matigituika uteithio witu. Angi mwathani tugithitie gwiciana na maundu maria mangi. Na kuri o aria mwathani tukwi hokete. Na tukamenya ati mwathani we ni watumire muru waku wa mumwe agakua ni undu wa mehia maitu. Ni ihoya riakwa mwathani ithuothe twicokere. Na twiyurie mwathani ati twiha ihinda-ini riri. That mwathani what is our net worth. Na nigetha mwathani Ngai witu wa matune tumenye ati ithuothe ni uratubatara nigetha tugutumikire. Na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muhonokia witu. Kiugo giaku Ngai gituraga na hinya nikio gitongoragia aria metikitie. Tugucokeria Ngai ngatho ni undu kiugo giake ni kia hinya na gituraga tene tene. Turirikani uhoro wa kwimenya ithuĩ ene na kwĩenda ithuĩ ene, kwenda andũ arĩa angĩ na kwenda Ngai. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Maũndũ mau matingĩhoteka tũtenyihĩtie tũkĩiguanagĩra tha na mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thengiũ mũtungatĩri Ngai akũrathime. Tũheane iheo citũ rĩu tũkũrũgama na igũrũ. Kurugama na igũrũ nĩgetha tũheane iheo citũ. Athuri arĩa maikaraga tu harĩa thĩ icio ũkĩrĩkia hau ciondo cia nĩgũkorwo ikĩrwo haha mbere mũrĩ o kũu thutha. Tũrũgame na igũrũ tũigĩrwo ciondo nĩgetha tũine tũheane Ngai indo citũ iria Ngai atũhete tũmũrehere nyũmba-inĩ yake. Tũkĩina rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ naguo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Tware magetha
wa gũtũma tũrehe manja ici na ngoro theru Ngai na ngoro ciendeire. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũtũhete mawĩra ma kũruta, na rĩu twathĩkĩra kiugo gĩaku tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa twendithĩtie kũigithia, ona rĩu Baba mwega tũthiĩ tũkĩigithagia makĩria na mũno kwendana, tũrĩ a ngoro ĩmwe tũkĩrutaga mawĩra marĩa magũgũkenia. Naguo mũthenya wa kiumia wakinya tũkarehe Ngai ithe witũ manja. Jehova Ngai ithe witũ tũrathimĩte, na indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we, na ici no njega Mwathani igĩthiĩ kũruta wĩra waku, nacio ndungata ciaku itĩke cia kũrathimwo. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na raika, nĩwe mwega nĩagathwo. Ithe mũriũ ona Roho, amen. Thengio. Nĩ mũkũhe mũtungatĩri ngeithi agĩthiĩ. Mũkũhe mũtungatĩri ngeithi. Kĩamũkĩre ngeithi citũ tware njoro. Ngai akũrathime. Venerable Mũnanga ko tũrĩkĩrie. Kei tũhoe. Ngumo gwĩkĩrĩrwo na gũtĩĩka irotũũra ciaku tene na tene Mwathani. Nĩtũkenaga mũno twamenya ithuĩ tũrĩ ehia, no ũgatũcaria nĩ ũndũ wa wendo waku, ũgatwĩta hakuhĩ nawe nĩgetha ũtũtherie, ũcoke ũtũtũme. Nĩ ũgwĩkĩte ũguo Mwathani, na nĩ ũtwĩre ũĩ nĩ ũgatũrehe nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa tũkire. Nĩ watũhe gĩkindĩrio Ngai ithe witũ, na tweka maũndũ maingĩ marĩa metagwo service. Tondũ tũkaga kanitha-inĩ gwaku gĩtũtungata, na ithuĩ tũgatungatĩra kanitha waku. Nĩ wega tondũ wa gũclimax ũhoro ũcio wothe na kiugo gĩaku kĩega, kĩrĩa gĩtũcokagia na gĩgatũtiga raini-inĩ na njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ya kũgeragwo. Kĩrĩa watũririkania ũhoro ũcio wa kũrũmbũyania mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na ningĩ gũthikagĩria mũgambo waku tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩkorwo gwĩ kũrĩa ũtũtũmĩte tũkaga gũthiĩ Mwathani, nĩ twahera twarahũre nĩ tũgũthiĩ. Korwo gwĩ kũndũ tũthũkĩtie rũmwe rwitũ gatagatĩ ka mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, Mwathani tũteithie tũthiĩ tũthondeke. Kũrĩa Mwathani witũ tũtiganĩirie ũtungata ũtaũkaga wega rĩrĩa wakinyĩra mũndũ binafsi, Mwathani ũtwarahũre nĩ twagũthaitha nĩ tũgũthiĩ. Na rĩu wĩra wothe tũrutĩte ngumo na gwĩkĩrĩrwo irotũũra ciaku tene na tene, nĩ wega nĩ wĩhokeku wa ndungata yaku mũtungatĩri witũ mũgeni, nĩ ũndũ nĩ okire Ngai ithe witũ thutha wa gũgũthikĩrĩria, na tũrehera ũhoro ũcio mwega mũno wa gũtuonia twĩna bata ũthamaki-inĩ wa Ngai na kanitha-inĩ waku o mũndũ. Nĩ wega Ngai ithe witũ mũrathime, nĩ wĩhokeku wake, rathime mũciĩ wake, na rathime archdiaconry yake ĩwaumĩte, na dinary yake na parish yake. Agĩcoka Mwathani witũ hamwe na arĩa angĩ meturanĩra, makagĩa na rũgendo rwega mũno mũthenya ũcio wa rũciũ, magĩcoka Nakuru. Nĩ wega nĩ rũmwe rũrĩa gatagatĩ ka diocese ya Nakuru na diocese ya Mount Kenya South. Rathime mabishofu maitũ Mwathani na atungatĩri othe, o ta ũrĩa kũrathima area dini witũ wa dinary ĩno ya ndenderũ. Kwĩ wĩra wĩ mbere Mwathani, twetiganĩria twagũthaitha ndũkareke twĩgũthikĩrĩrie kũnoga kwa mwĩrĩ kana kwa mũhuko. Tũthiĩ Ngai ithe witũ tũkĩmenyaga indo iria iragera moko-inĩ maitũ nĩ cia gũtungata, ti cia gũikarwo nacio o ũguo, na wĩra ũmwe wĩ gũkũ nyũmba-inĩ yaku Ngai. Mawĩra marĩa mangĩ mena kũu mĩciĩ-inĩ kũrĩa Ngai ithe witũ tũkoragwo tũcũthĩrĩirio nĩ andũ angĩ. Reke wĩra ũyũ twambĩrĩrie na rĩĩtwa rĩaku Mwathani, ndũkanae gũkwamĩra njĩra. Reke tũũrĩkie Ngai ithe witũ, nĩ wega nĩ favor yaku ĩrĩa ũtũbibaga nayo, nginya tũkona andũ mangĩ twĩhoka na indo ciao magatũnengera ta ũguo tũnetwo generator. Ngai ithe witũ twakwĩra nĩ ngatho. Kĩrĩria gwĩkĩrwo na gũkumio, ndũkanareke tũgaconoka hĩndĩ ona ĩmwe Ngai. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Nĩ ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ,
ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo getha mũtũũre mũmenyete Ngai na mwendete nake mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani nĩ mwamũkĩre ngeithi cia John Muthuma wa Karithi anjĩrĩte ndĩmũgeithie nĩ arandũmĩire mbeca nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho 15,000 na ndĩracikirie pay bill koguo mwamũkĩre ngeithi ciake na ningĩ mũmũhoere matũĩre tũmahoere kũu Rũraya maikaraga nĩ ũndũ kũrĩ ona mathĩna mekuo na ningĩ ona mwĩrĩ mũkĩmũririkane mũkĩmahoya-inĩ manyu Ngai aromũrathima. Tũgũcoka kuma tũkĩina rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo ũndongorie Mwathani niĩ ndĩ mũgendi werũ-inĩ. Ũndongorie Mwathani